Nĩ igongona rĩrĩa rĩhanĩkĩire kanitha wa AIPCA Cathedral taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Dr. Julius Njoroge agĩkũngũĩra gũtiga wĩra kanitha-inĩ ũyũ thutha wa ũtungata wake wa mĩaka 50. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua maitĩka gwĩkinyia kũhumba igongona rĩrĩ riri. Again, we want to celebrate you for your leadership and pragmatism in being a true leader and a mature leader to call it a day when the time comes. That is leadership. Munini wa President ambĩrĩria na gũkĩrĩra atongoria amwe arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro rĩu akĩmakuruhania na kwĩyũmba werũ gwa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngiki. That person who is reviving this gang is setting our children to be killed. They beheaded people, they raped young girls, they defiled children, they extorted money from everybody. Kũringana na Rigathĩ, thirikari ĩrĩ na ũira kũna atĩ atongoria aya nĩo mendete gũcokia gĩkundi gĩkĩ kũhĩtũkĩra ũrĩa warĩ mũnene wakĩo Maina Njenga. That sect leader is the one, the money was being collected by young boys and they take all the money to him. As we speak today, he has 9 homes in this country. In Lavington, in Kitengela, in Nyahururu, posh homes. The government will not allow the revival of that criminal gang. It will not happen. Na ũrũmwe atongoria arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ rĩu moneka gũkorwo magĩcenjia mĩrũgamo yao igũrũ rĩgiĩ mendekithia mamwe ma kũrenga Kenya kĩgĩna makĩria kũhĩtũkĩra mũtaratara mwendekithia wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Me, I am supporting the finance bill ndio ikuje isaidie watu wetu. Uhuru Kenyatta alikuwa na nafasi ya kujenga manyumba, lakini kwa hiyo miaka 5 alitengeneza only 18,000 housing units. But within 8 months of your government, Your Excellency, you have been able to launch 36,000 housing units in our republic. That if we don't have enough revenue for ourselves, we will not have enough revenue to build that road. Archbishop ameuliza barabara hapa, hii ya kuja hapa. Without the taxes, hiyo barabara itajengwa na nini? Atongoria makoneka gũcenjia rwario rĩu makĩgiritania na mendekithia mamwe marĩa makoretwo magĩthonjerwo nĩ Akenya. Kwa mũhiano kũrengwo gwa gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana kĩa mĩcara ya Kenya nĩguo kũingĩra kĩgĩna-inĩ kĩa waki wa nyũmba. Nitoe 2500 na sio ushuru, serikali initolee another 2500 niwekewe 5000 for 7 years, nitakuwa na shilingi 420 plus interest. Unajua tukienda kujenga hizi nyumba, wewe mami uko hapa ambao unaishi hapo, wewe ndio utakuwa wa kwanza wa kuishi pahala pale in a decent building ambayo itakuwa imejengwa. Kũringana na thirikari ndĩna ritanya rĩa kũhatĩrĩria mũkenya ĩrĩ itanya inene gũtura mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩrĩa tabarĩra cia waki gũkorwo ikĩambĩrĩria. Nyinyi mnaambiwa hii housing ni tax. That is a lie. Hapa Thika kwa Mheshimiwa Alice Ng'ang'a na gavana wa Matangi, tukiweza kujenga nyumba 10,000, we will create a minimum of 80,000 jobs, direct jobs. Ũũ atongoria moneka kũria arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro kwaga gwĩkĩra ihĩngĩca harĩ mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari. Going forward, we are going to talk in one voice because we know the moment we talk in one voice, for sure, we will get development. In 2027, I want to assure you, we will be on the same side. Hadini ya Kameme TV, retora kwa ni Bataru wa Mwangi. With them.